Mwiroreri wa metha ya Kagoni uri mwega, njitagwo Monica Kagoni ngikunyita ugeni mutambo-ini. Why are you single? As usual, metha tumiambite guku mukawa-ini wa Highlands Resort mwena wa Nyeri. I am sure by now you have an idea ya mukawa uyu uhana atia. Nigoretwo ngikuonia mukawa uyu kundu gutiganite with very executive services. Haria tuikarite thaa ici ni haria ngiuga nao the fireplace area, no haria tutakiirio mwaki to kwena riua ni tukuhia muno no rugari ucio ni ugukorwo uri mwingi muno, but you can imagine muri haha uguo, you as girlfriends, chama, boys club, kana you and your family muikarite haha hwaini mugiota mwaki, ringi mukiria nyama choma, kana na aria magikinyuaga kindu magikiheo kindu kiao. It's a very very beautiful place. Matawa maya ni makanaga utuku, of course, so you can imagine how it looks at night. So beautiful. Ni ngoretwo ngikwira guku kuri na room thaka muno cia gukomwo, executive rooms, kuri na very nice dining areas, lounges cia guikara mukipiga gumzo ni kwinacio, gardens very beautiful, ungikira hiki, ungikira graduation, birthdays, corporate events, team building, all that you need for a garden. Garden ciao ni thaka muno, na kindu kiria ngwiraga kiega muno na kundu guku Highlands Resort, it's the nature. It is so beautiful. Mahua mathaka, miti, it's so quiet. Thaa ici akorwo ni uraigua background yakwa is just the birds cikirira guku uguo, and of course the sceneries cia kuria kurigiceirie. Turaria uhoro wa Nyeri Hills, Karima Hills, Mount Kenya, so beautiful. Ureyuria mukawa uyu wiha wi barabara-ini ya Mau Mau Road. Ukorwo ni ui haria Nyeri High iri, kana Kamwenja Teachers College, kana thibitari ya Mathari Mission Hospital, hau niho kana mukawa uyu urigiceirio ni institution icio ndagweta. Ni undu wa uhoro makiria ri, kana bookings ukuhura namba ino ngwandikire hau screen-ini yaku. As usual, turugamirwo ni Promito Limited. Aya magwakagira manyumba, na tukoretwo tugikurehera campaign turauga ondokea rent. Nyumba yaku ri urenda twambiririe kumiaka ri, no wende nyumba teno ndirenda gukuonia in the next 30 seconds. Okay, angikorwo no wende nyumba teo mwiroreri, namba ni 0729506506 ni namba ya Promito. Please get it right. Ici ti nyumba cia kwendio, ici ni nyumba already ciakirwo clients na cikahandwo over. I'm just giving you an example of a house ungiakirwo, na angikorwo wina nyumba iria urenda meciria-ini maku, you just sit down with a team of experts kuma Promito, na maguku designera, ni magugucorera, they'll come up with the BQ, magukwira nyumba yaku igucost mbeca ici. If you don't have the whole amount of money, ukwiragwo raise 30%, you finance 70%. Mbeca icio wa finance onacio ndukuheo ciri baribari, no meguka magwakire and they hand over the house, then you pay pole pole. We have a repayment period of up to 7 years. So urira Promito na bagwandikire hau uguo. Tukirekereria, we are also sponsored by Bountiful Safaris. Ndirakuririkania uhoro wa an international trip that we are having this year in October ya guthie China. Nitugakorwo tugithie kigomano kiria gitagwo the Canton Fair in China. Gikoragwo kiri kigomano kia biashara. You meet manufacturers, suppliers, andu a worship, everything, every other information that you need egie biashara ni ikoragwo thiini wa kigomano kiu ya Canton Fair. Na to uguo tu, ni tugaguceria even other markets in China, nigetha umenye kina kiumaga hana, kina kiumaga hana, kina kiumaga hana. This is a guided trip. That is the best thing about it, tondu
Mũthĩ ũyũ ũngĩigwo China wĩrwo thiĩ ũgethe kũrĩa matawa maumaga for example, ũngĩambia ha ũtoĩ, ũngĩambia ha, ũngiuga ũkwenda kwendagia iratũ ta ici njĩkĩrĩte, ũngĩciruta ha ũtoĩ. That is the importance of a guided trip, tondũ nĩ ũkwĩrwo akorwo ũrenda tũcati, kwendagia cati kana tũkuo twa ciana kana beddings kana kitchen stuff kana whatever you're looking for, nĩ ũkwĩrwo kĩna kiumaga thoko ĩno, kĩna kiumaga thoko ĩno, kĩna kiumanaga thoko ĩno. It's a 10-day trip, 9 nights. Thogora ũcio tũkũhete hau screen-inĩ yaku, nĩ ũrũgamĩrĩire ndege, nĩ ũrũgamĩrĩire mũkawa wa gũkoma, nĩ ũrũgamĩrĩire your breakfast, nĩ ũrũgamĩrĩire your entry to Canton Fair, nĩ ũrũgamĩrĩire the two other markets iria cia gũceria, ĩmwe yacio ĩrĩ Fushan market. You can Google about it, wĩyonagĩre what they say about it on Google, na nĩ ĩrũgamĩrĩire kĩndũ kĩrĩa gĩtarũgamĩrĩirwo thĩinĩ wa package ĩyo nĩ irio ciaku cia lunch and dinner, ndĩrũgamĩrĩire visa fee na tũmaũndũ tũngĩ twaku tũrĩa ũngĩkorwo ũkĩbatara. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria rĩ, for more details, tondũ ndahota kũremwo nĩ gũkwĩra maũndũ mothe haha rĩ, please call Bountiful Safaris na namba ĩno ngwandĩkĩire haha screen-inĩ yaku. Okay, mũthenya wa ũmũthĩ tũkũnyita ũgeni boy child. I am so excited tondũ nowadays nimekuwa na boy childs kadhaa, akorwo nĩ kũrĩ gĩthũngũ ta kĩu. Mũthenya wa ũmũthĩ bado twĩna boy child agĩcokia kĩũria gĩkĩ tũragia kĩa why are you single. Etagwo Jeff Kamau, niwe tũrathĩnja mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa metha ya Kagoni tukĩmũria why are you single. Karibu sana Jeff. Asante sana. Ũndũ ũrĩa ũmakĩtie nĩ atĩ kathuri makoragwo single. Watio makĩrĩingĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno. Na twĩragwo atumia nĩ oingĩ. Bũrũri ũyũ rĩ, nĩ kũrĩa tũtonaga na maitho. No andũ arĩa makoragwo marĩ aingĩ ngwĩciria nĩ men. Against women? Yes. Nĩo makoragwo me single nĩ tondũ rĩngĩ wa maũndũ managerera kana ũndũ manahĩtũkĩra makagĩa na fear. Rĩu ĩgatũma ĩgacũngĩrĩria gũkorwo marĩ single. Na tũgakorwo tũrĩ single. Of you. Rĩu niĩ ndĩkĩmarũgamĩrĩire thĩinĩ wa kĩama kĩa single men. Kĩa single men. Na andũ managererio tawa. Na andũ managererio, manakanyuĩra, manakaiguĩra. Rĩu mũndũ akona arĩa nginyĩte. Reke nyambe njikare ũguo. Ũraina karwĩmbo karĩa ka haiwezekani. Ũguo twatumia monagio manene. Twatumia ona arũme nĩ mageragĩra. Okay. Thĩinĩ wa life, I think nĩ ũngĩtũngana na kĩrĩa gĩtarĩ gĩaku. Gĩkahana tarĩ kũiyũaiya, koguo nĩ mũkũgiana. Ona ũngĩthiĩ ngari-inĩ ũrenda gwĩkĩra spare part fulani na wekĩra ĩrĩa ĩtarĩ yo, ndĩngĩharũkana. Ngari ĩyo no ĩgũkũgia. Yes. Jeff umĩte kũ? Niĩ nyumĩte itũra rĩa Mũrang'a, handũ hetagwo Thutha. Hau nĩho ndaciarĩirwo nĩ mami na baba. Tũgĩcoka rĩu tũgĩthama tũgĩthiĩ mwena wa Nyahururu. Okay. No rĩu niĩ mũikarĩre wakwa mũingĩ nĩ Mũrang'a. No nĩkuo thomeire mũno. Ona gũthoma nĩ Mũrang'a. Wathomagira thukuru ĩtagwo atĩa? Gwĩtagwo Maganjo Primary School. Maganjo. Yes. Nĩkuo ndathomeire, nĩkuo ndambĩrĩirie, no ndiarĩkĩirie kũu. Yes. Wathiĩ kũrĩkĩria Nyahururu? Hena karũgano ke hau. Tondũ mũtũrĩre ũrĩa ũthiĩte rĩ, no akora kwĩna challenges. So ũgakora gĩthomo nĩ kĩaremera hau. Rĩu kũrĩkia ndarĩkia ndĩ mũnene. Botige. Yes. We nĩ ũratũhende ta kĩrĩa. Ndinarũga. Jesu nowe wetĩkĩrĩtio kwaria na kĩrĩa na parables. Maganjo wakinya kĩ? Maganjo rĩ ndakinyire class 7. Class 7? Yes. Gĩgĩthirĩra gĩkĩamba gĩkĩrũgamĩra hau? Gĩkĩnogera hau rĩu gĩkĩnoga na gĩkĩnoga. Nĩwe waremwo kana? Ona ndageria gwĩkĩra ngia kĩrema gũthiĩ. Gĩkĩingagĩra. Kwanza mathabu. Ha mathabu ndarĩ mwega mathabu na gĩthweri nĩ ndanyitaga. Na rĩu kĩndũ gĩtagwo gĩthũngũ. Kĩu nĩ kĩoraga. Tondũ mwarimũ wa gĩthũngũ agĩũka thaa 8 ndiakoragwo kuo. Ndakoragwo ngĩthiĩ gwetha mabuti nĩgetha ngaremia. Thaa 7 nĩ wora. Yes. Ũgethe mabuti. Ngethe mabuti nĩgetha hote kũremia, nĩgetha nyone gĩa kũrĩa ngũre mabuku. Kotarĩ na aciari? No karũgano karĩ hau gatũmĩte system ĩyo ĩingĩre ũguo. Na maũndũ magakorwo magĩikara atĩa oro ũguo. Tondũ wa mbere niĩ ndaciarirwo ndĩ wa kerĩ
he my sister ũrĩa wĩ mbere yakwa na nĩ ndĩmwendete mũno na aciarwo na niĩ ngĩcoka ngĩciarwo rĩu ndĩna mĩeri 3 mami magĩtigana na baba so rĩu ngĩkũrĩra moko-inĩ ma cũcũ na mĩeri ĩyo 3 kuma mĩeri ĩyo 3 ũrĩa ũciarĩte baba o koguo watigirwo gwa baba wanyu rĩu ndatigirwo gwa baba niĩ na mwarĩ wa maitũ my sister I think arĩ mwaka ũmwe kana mĩaka 2 hau ũguo rĩu niĩ kũrerwo kuma hau twareretwo wega biũ nĩ cũcũ wanyu na baba twarĩ ciana ciendetwo mũno mũno na niĩ ona ndirikanaga niĩ ndarerirwo na maica nĩ ũkũririkana maguta marĩa twĩtaga ma oki marĩ maitanga andũ meiguĩte mega kĩrathi na maguta ma cowboy rĩu niĩ macio nĩmo ngũrĩte namo na blue band Mwari dynasty niĩ ndingĩarĩire ngima ĩtarĩ na blue band ĩtaikĩtio blue band Ngai Ithuĩ blue band twamĩonera Nairobi reke ngwĩre niĩ ndingĩarĩire na comics wage gĩthiĩ gũthirĩrĩkĩra ũguo kwagũrwo ĩngĩ kwĩna ĩngĩ hau na tondũ saba gũtirĩ kahũa gũtirĩ macani rĩ baba wanyu arutaga wĩra thank you baba arĩ wĩra andĩkĩtwo kambuni yarĩ nene mũno yetagwo Kemfro Africa nĩkĩo rĩu mũthee narĩ wa marori-inĩ rĩu mbia ciagitĩkaga ta maĩ rĩu we nĩwe wamenyaga mbia ciugaga atĩa aya angĩ makĩaria and actually baba nĩwe warĩ wa mbere nginya kũgũra thimũ ya Motorola itũra ciauma oro ũguo nĩwe warĩ wa mbere maica marĩ mega marĩ na cama wakinya atĩa 7 wambia kũhũra mabuti rĩu ũhoro wĩ hau twarerwo nĩ baba wega na cũcũ na kwanja baba arĩ mũru tondũ angĩakorire ngĩrĩra kana mwarĩ wa maitũ akĩrĩra cũcũ nĩ ekũheana riboti nĩkĩ ciana irarĩra nĩkĩ haya ingĩahĩtirie ng'ambe ndĩkoraga thibitarĩ nĩndwarirwo thibitarĩ mũgũtwarwo gaicanjĩro ngũtwarwo hau he ndagĩtarĩ wetagwo wa Gĩtaũ rĩu tũgathiĩ kana o Wairimũ tũgathiĩ tũgathecwo cindano na unfortunately ndingĩathecirwo cindano baba atarĩ ho no nginya akorwo hau okorwo baba ndarĩ ho ndirĩthecwo cindano ona ndagĩtarĩ nĩ oĩ wega biũ ndigũkorwo ndigũthecwo cindano baba ume Nairobi oke akũnyite thecwo cindano rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ngũthecwo baba arĩ mambo yote rĩu nĩ twagĩkũrire o wega o ũguo na rĩu kuma hĩndĩ ĩyo ndaumĩte wonete mamu wanyu na hĩndĩ ĩyo rĩ ndĩ mũkũrinũ aya ndĩna gakobia wĩna gakobia gaka kerũ ka white rĩu ndĩkĩmũrotio naniĩ wa gĩcetha nĩ ũrarota mwĩna your sister na cũcũ wanyu rĩu gwathire atĩrĩrĩ tũrĩ anini rĩ mahĩtania mami nĩ athire so athiĩ rĩ marĩ ona kũu mũndũ pirika ciake magĩtũngana rĩngĩ magĩcokanu na mamu wanyu na mami akĩoha ndenge mamu wanyu nĩ acoka kwanyu saba na nĩ oha ndenge maikaikara rĩ hingĩ makĩwahĩtania rĩu mami akĩona rĩrĩ hapana maũndũ mane make makĩra according na ũrĩa niĩ ndĩciragia mami akĩona nĩ wega hĩndĩ ĩyo nĩ ndĩrona ũrĩa kũrathiĩ nĩ ũrona rĩu ũyũ nĩ mami nĩ okire rĩngĩ ndĩ mĩaka 3 hau ũguo mĩaka 4 kĩndũ back in 93 94 hau ũguo kana 92 hau rĩu nĩ ndĩrona ũrĩa kũrathiĩ so my brother karĩ kanini mũno gaka gaciarwo rĩu nĩ gaciarwo goka rĩ nĩ mami mũthenya ũmwe nĩ ndirikanaga agĩthambia mwana ũcio harĩa nja rĩ baba aingĩrire na ehumbĩte tai na ndika tai cia tene ciakinyaga gũkũ maru mũndũ arũgamĩte rĩu gĩtai kĩu kĩarĩ kĩraihu na kagoti kangĩ karaihu gakinyaga gũkũ ũguo rungu wa maru ndakona baba wanyu onake arĩ mũkũrinũ na ona mami no mũkũrinũ na ka briefcase mũtherero kĩake na mami akĩmwĩra nĩkĩ ũreka gũkũ nĩ ndirikanaga ciugo icio na ndarĩ o mũnini mami akĩmwĩra nĩ mwana gũthambagia thiĩ ũkamũthambĩrie kũrĩa marigũ-inĩ haya rĩu baba hĩndĩ ĩyo atunĩhĩte maitho na kĩrũ gũkũ ndikanakuona rĩngĩ Ngai cũcũ aikarĩte haha cikarĩte hau na my sister hau na brother ya baba mũnini rĩu nĩ brother mũnini wa baba mũtumia wake harĩa
no aramuona makĩgeria kũmũthaitha baba ndaraigua akĩmwĩra gũkũ ndikanakone ona nguo mami nĩ gũteng'eria teng'eragĩrio bara nĩ aingatwo rĩu rĩ tũkĩũria atĩrĩrĩ no ũrenda gũthiĩ na mamu wanyu mũndũ ũrenda gũthiĩ na nyina aume athiĩ mũrango ndioire ndarĩ wa mbere gũtang'atang'a ũthiĩ na mamu wanyu ngĩthiĩ gũkinya mũrango-inĩ ngĩrwo ũkĩre hau kũrage nĩ ũgũkĩra rĩu nĩ cokie mũting'oe gatagatĩ ka magũrũ tayo ũcoke na thutha coke na thutha rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ na ngwĩciria that was my second time kuona mami na ritho tondũ thutha ũcio cokire rĩu agĩũka kwarĩ Sunday na nĩ ndirikanaga nguire kari congo akuĩte kamũrigo arĩ nako akĩnjigĩrĩra ciande na rĩu nĩrĩo rĩarĩ rĩakwa rĩa mbere na rĩa mũthia kuona mami nĩ athire na kana gaka kanini rĩu athire na kau kanini kau kanini athire nako ona kũrĩa arĩ rĩa mũthia gũkona rĩu rĩarĩ rĩa mbere na rĩa mũico harĩ niĩ maitho-inĩ makwa kũmuona yes rĩu ndigana kũmuona rĩngĩ rĩu nĩ twatigwo nau na cũcũ na your sister na my sister na baba rĩu rĩu hau nĩho rĩu twarerwo na kĩ na thiage na kĩ kaburubandi ũtonio no rĩu niĩ ndiarĩ mũrĩi so my mom mũnini rĩ hetũrũgano ang'anagĩra tũnini na ndatwendete mũno twa marimũ your mom mũnini reke tũnyite nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũtaranyita gĩkũyũ tondũ nĩ marigirwo nĩ ikũyũ maitũ wanyu mũnini mami mũnini rĩ ndĩraria ũhoro wa mami mũtumia wa brother ya baba your dad yes rĩu ndamwĩtaga mami mũnini of course nĩguo tũmetaga na gĩkũyũ rĩu nyũmba yao yarĩ ya nyeki na yarĩ handũ ta harĩa nyũmba ya baba yarĩ handũ ta haha na ya cũcũ yarĩ handũ ta haha rĩrĩa baba atarĩ kuo rĩ twakomaga gwa cũcũ haya rĩrĩa baba ekuo twakomaga kwa baba haya rĩu nĩ twathiaga niĩ ndendete gũthiĩ kwa mami mũnini rĩu nĩ athiaga akahengere tũrũgano twa marimũ akahengere tũngĩ twĩna nginya nyĩmbo ndakenaga mũno no rĩu thĩna nĩ kuma kũu gũthiĩ gwa cũcũ tondũ ũtukũ kwahanaga gĩtuma kĩhana kĩmũndũ kĩu rĩu ndere na nĩ ũkũhetwo rũgano rwa kĩmũndũ nĩ ũkũirĩtwo kĩmũndũ kĩna ritho rĩmwe arabu kĩna kanua kamwe kanene mũno haha mbere na haha thutha rĩu werĩ rĩu rero ũthiĩ gwa cũguo Faragũ nĩ ararirĩtie ũthiĩ gwa cũguo tondũ nĩ mwarĩkia kũrĩa marenda gũkoma ngera mami niĩ ndirathiĩ nĩ mũndũ ware oko mũtikũra mwĩke atĩa rĩu gĩtiribũ kĩu rĩ kwarĩ na mĩtĩ gwitũ na next kwarĩ na marigũ maingĩ mũno rĩu nĩ wakoraga kĩrĩa gĩtuma kĩu rĩ kĩhũthũmba gatarĩ kĩu rĩu maitho maku makuhanagia hena kĩmũndũ rĩu nginya niĩ kũrĩa gwakwa Ngai nĩ atũmaga kagunyũ karĩa gakagio ũtukũ he handũ gokaga karũgama rĩu niĩ nderagwo nona warega kũrĩa rĩrĩa nĩ irimũ rĩrĩa kagunyũ gaka karakia rĩu irimũ rĩgũkũrĩa rĩu ngũrĩa irio tondũ ndĩramenya hena irimũ harĩa nja kwanja mũthenya ũmwe nĩ ndirikanaga cũcũ agĩtana na nĩ hĩndĩ ndaganĩrwo rũgano rwa marimũ my sister rĩ akĩrwo atĩrĩrĩ rũthiĩ ũgĩre mũrũ wa nyũkwa tondũ nĩ kĩguoya kĩa nduma my sister rĩ akĩwauma mami akĩnjĩra ke ngũcothererie we ũthiĩ ũngĩcothereria atĩa mũndũ nduma-inĩ tumanĩte gũtumana wĩtĩkia nĩ twakuagwo wana twakuagwo wana atĩ nĩ ngũrorete ũrarora atĩ mũndũ wĩ nduma-inĩ ndũramuona niĩ reke ngwĩre twagũthanire kĩongo gwa kĩongo na your sister ndonaga njata igĩrĩ kumbe nĩ niĩ ndoragwo rũburu rũrĩa twathandire kũu tũgĩkarũrũkia rĩ rĩu mũndũ oraga arorete na kũrĩa aumĩte rĩu niĩ mami nake rĩ okire ahurĩtie ta mbembe rĩu ndahurio rĩ ngĩigua rĩu ningĩ rĩu nĩrĩo irimũ rĩrĩa rĩkũhura rĩu ngĩkaĩrũrũkia rĩngĩ tondũ nĩ wahurio nĩ irimũ nĩ ndagũthwo harĩa rĩu haha nĩho hoka kĩ rĩu nĩguo moranie nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere ngĩmonia ndagũthwo nĩ kĩnyamũ na kũrĩa haya nake sister yakwa agĩthiĩ akiuga atĩa nĩ agũthwo nĩ kĩnyamũ na ndoĩ nĩ gĩtũ rĩu nĩguo cũcũ rĩu maumire magĩkora nĩ ithuĩ tũkũgũthanire rĩu gĩtiribũ kĩu kĩa ndume ĩyo rĩ ndĩarĩ njega rĩu tũgĩkora ũguo na mami na cũcũ mami mũnini nginya kĩndũ 1994 1995 rĩu mũtũrĩre ũkĩambia ũkĩambia gũcenjia 1995 nĩguo dadi ahikanirie rĩngĩ nĩ ahikia kairĩtu ka mĩaka 17 nĩ matua nĩ megũikara
Na kawaida ya aciari, step mothers, mwana wa kahĩ nĩ marĩ ũthũ handũ. Rĩu mũtũrĩre wambia gũcenjia. Kĩwendo nĩ kĩambia kũhuka. Baba nake nĩona wĩra nĩ athiĩ Nairobi. Rĩu aroka weekend na rĩngĩ we ĩngĩ agathiĩ. Akaga gũka. So rĩu tũgĩikara ũguo. No mũrĩ ona cũcũ wanyu. Rĩu tũkĩambia mbara. Tondũ niĩ mũndũ ũyũ niĩ ndimũĩ. Ndĩraigua gũikara gwa cũcũ. Ndĩraigua gũikara gwĩ cũcũ wanyu. Koguo cũcũ anjĩra njĩke nĩ ndĩreka wega biũ. No haha hena ũritũ. Ũyũ mũtumia akwĩra wĩke. Tondũ mũndũ ũyũ nginya ũtekĩte kaũndũ rĩ, no aragũkũmania, no aragwĩkania gũkworotania. Rĩu nĩ ũraigua ngoro yaku ndĩramwenda. No mami mũnini ũrĩa akwĩra wĩke anjĩra ndĩna mayũ. Mami cũcũ anjĩra ndĩna mayũ. No rĩu rĩ, ũyũ rĩ, nĩ twambia kũgucania. Kama kĩrĩa rĩngĩ sister yake nĩ yoka akamwĩra rĩu rĩ, wamwĩre kũhika gũkũ kwĩna kĩhĩta gĩkĩ. Gĩkĩ no gĩgakũingata. No gĩgakũingata. Rĩu ũkĩambia rĩu kũgĩa na ũthũ rĩu. Rĩu nĩ ndaingĩra cukuru ndĩ class 3, class 4, ngĩthiĩ kũingĩra class 4 ngĩrwara kũgũrũ. Harĩa ndarwarire kũgũrũ kũnene ona kũgũrũ kũingĩ kuonĩa handũ he kĩrima kĩho kĩhana kaũndũ. So gĩtiribu kĩu nake nĩ ohete nda. So rĩu gũtirĩ wa kũndora. Cũcũ ndarĩ na hinya wa kũngua ndware thibitarĩ. Tondũ kũgũrũ gũkũ kũimbĩte gũkahana gũkaigana ta kĩero. Actually ona ũngĩrora rĩ, nĩgetha wĩkĩre wĩira. So niĩ rĩ, mami mũnini nĩwe wambia kũngua. Akandwara thibitarĩ. Kũgũrũ kũimbire kũimba. Kwambia kũgĩa na mathung'u gũkũ ũguo. Gũkinya handũ rĩu rĩ, no gwĩke atĩa? No kũrengirwo. Atĩ? Atĩ tondũ rĩu nĩ kũroneka nĩ gũbutha kũrabutha. Rĩu kũrengerwo haha ũguo. Mũthenya ũmwe tũikarĩte Sunday, gũgĩũka mũnabii very early in the morning. No ngũkũhe karũgano ndĩna karemba, nĩ tũkwarĩtie karemba. Na ũrĩ ona kĩremba ndũrutĩte. Hĩndĩ ĩyo ndirĩ. Ndũrĩ? Hau nĩ ngũkwĩra harĩa kĩaumĩire. Gwoka mũndũ amera mwana ũyũ kũgũrũ kũu kũrerĩkana nĩ gũkũrengwo. No ũguo mũreciria ti? Tiguo. Nĩ kũrogwo arogetwo nĩgetha kũgũrũ kũu gũtinangio. Atĩ? Nĩ kũhukithio. Yes, those were the words. Era cũcũ. Aruta ũnabii mbere ya andũ. Mwana ũyũ nĩ kũrogwo arogetwo nĩgetha kũgũrũ kũu gũtinio. Na reke ngwĩre ndiakomaga mũthenya ndĩ sawa. Ũtukũ gũikaikagia atĩa? Ũguo. So my dad agĩũka mũthenya ũmwe. Rĩu araigua ũrĩa ndĩragamba ũtukũ angũmage. Wekira we nĩ watũgia. Tũtigũkoma rĩu. Rĩu kũgũrũ kũratura. Kũgũrũ kũratura. Cũcũ akĩona ngaca akĩnjoya agĩthiĩ rĩu tũgakoma na cũcũ. Mũthenya ũmwe rĩu gũkĩha biũ. Gĩgĩkorwo nginya mũthenya rĩu ndirehota. Ndambia kũbĩnti oro ũguo bua. Ndambia kũringĩka oro ũguo bua. So ngĩtwarwo Maragwa. Ndatwarwo Maragwa rĩ, ndagĩtarĩ nake titarĩ na mũtwe mwega rĩ, okire na cindano yarĩ ndaihu ĩiganaga ngatĩa. Ĩiganaga ũũ. Akĩmĩingĩria. Rĩu aramĩambatia akamĩharũrũkia agerie kũgucia amenye nĩkĩ kĩna kĩ. Tondũ ndahũrwo mbica gũtironekana thĩna. Arutire mahira. Silage tarĩ ya ng'ombe. Akĩnjĩra agĩtwĩra kai ũguo mũgoka rũciũ. Niĩ itarĩ ndona magegania rĩ, na ndĩrĩ o mwana rĩ, ndamwambĩrĩirie kũ? Hau. Ndagĩtarĩ ndiũka nĩ kĩndũ kĩa mũnyitire. Ona ũrĩa wagandagia mũndũ niĩ ndang'andirie. No kanyũyũire agĩtinia. Akĩgũtinia kĩronda-inĩ gĩkĩ? Haumire mahira. Tũmbageti tũtũ tũnini kaingĩrire I think kĩndũ ta rita 3 kana 4. Atĩ? Yes. Mahira. Niĩ nditire rithori. Rĩu kĩrĩa ndaiguaga, hĩndĩ ĩyo marahihinya rĩ, ndaigua gũikia kĩara kũu thĩinĩ chokore. Tondũ ndaigua gwĩthũa rĩu. Rĩu ũraigua gwĩthũa? And by God's grace, twainũka ndirikana ningĩ ndakomire makĩona tarĩ gũkua ndakua. Tondũ ndakomire I think 2 days mfululizo. Ndũkomaga? Mũthenya na ũtukũ. Rĩu ngĩũka kĩhona. But still problems ziko nyumbani. No tũrarũa.
Rĩu ndakinya class 5 nĩ tũrambia kũgucania na my step mom. Mara ndĩ kĩrathi, mara mwana wake rĩ ndĩmũnyite. Na wĩ kĩrathi. Na ndĩ kĩrathi. Haya ndacoka hwaĩ-inĩ ndĩna homework ndĩrabatara gwĩka. Haya na thire rĩngĩ rũcinĩ itarĩ na gĩa kũrĩa. Ndũnaheo irio. Ndinaheo. Na mũramenyerete Blue Band. Na tũramenyerete maica meho we. Niĩ nĩ ndauma hau. Rĩu mathomo nĩ mambia gwĩka atĩa? Kũritũha. Kũritũha. Tondũ nginya wĩna stress. Ndĩna grade njega rĩu nĩ ambia kũhuka. Ai, ndambia gũtuĩka kĩrĩa wa mbere na harĩa ũguo. Ndahona. Na hau ũguo. Atĩ twagarũrwo twerwo tũrona gũkũ. Nĩwe namba ĩmwe. I'm the number 1. Ngeretie mũno ndĩ namba 3. Kuma na harĩa. Gĩthomo nĩ kĩarehe thĩna. Nĩ kĩarĩma. Nĩ ndambia kwaga mabuku ndera baba akanjĩra mami wanyu nĩ agũkũhe. Mami wanyu ndagũkũhe. Mami wanyu ndarĩ na mbeca. Rĩu gwĩka atĩa? Ngathiĩ gwĩ cũcũ, thaa ingĩ cũcũ ena mbia, thaa ingĩ ndarĩ. Aya ĩgĩkinya handũ mwarimũ head teacher agĩcanũka akĩnjĩta gwake ũtukũ ũmwe akĩnjũria thĩna ũkoragwo wĩkĩ. Niĩ rĩ ndikũhota kũmũtarĩria. Cũcũ agĩtwo agĩthiĩ gwake akĩmwĩra mwanake ũyũ rĩ maũndũ marĩa aragere, akĩmwĩra wenda ibuku ũkagwa gwakwa. No cũcũ ndanendete kũmwĩra atĩrĩ ona irio mwanake ũyũ kũrĩa no thĩ. Ndonaga Rĩu twarehanĩte na igũrũ na thĩna na mamu tũgakorwo maũndũ marĩkũ. Rĩu rĩ mũthenya ũmwe rĩ niĩ no ndĩrathoma nĩ ndirikanaga baba ndĩ class 7 atũririe twĩna my sister. Gatagatĩ ka inyuĩ ũmwe acagũre gũthoma. Ũcio ũngĩ ndegũthoma. Nĩ kĩnena wĩra surely. Rĩu rĩ nĩ acenjia wĩra kũrĩa arĩ mbere. Andĩkwo cukuru wa Gĩcanjĩro High. Ndereba. Na ndereba mwega mũno. Nginya ũmũthĩ nĩ the best driver. So rĩu niĩ ngĩona rĩu handũ hakwa rĩ your sister kaba my sister athome. Niĩ ndĩ mũhũthũ no thiĩ kũringa cibarũ. Niĩ ngĩthiĩ ngĩgũtha cibarũa ciakwa. Haya rĩu tondũ nĩ gwakinyĩte nginya handũ ndirarĩa mũciĩ. Na kwĩ hĩndĩ twahĩngĩcanĩte na mũthee. Your sister nĩ akũheo. Tondũ nona nĩkĩ? Thaa ingĩ nĩ ũkũheo irio, thamiri yakwa ĩkarega na ĩkarega piũ. Tondũ waheo irio, nacio merwo mũtikahutie irio icio nĩ ciao. Nĩ cia Kamau. Nĩ cia Kamau. Ndĩe ngue. Nani ndingĩcirũma. Ndingĩcirĩa, ndingĩcirũma. Niĩ ngĩtigana nacio atĩa? Ũguo. Na ndekoraga maita marĩa maingĩ ndaregaga irio nĩ gũitwo ciitagwo. Ciitagwo nĩkĩ? Ciitagwo nĩkĩ? Kĩu nĩkĩo kĩarĩ kĩũria, ciitagwo nĩkĩ? Ndigwĩkĩrĩrwo irio atĩ acio angĩ matibatiĩ kũrĩa nĩ niĩ batiĩ kũrĩa. Nĩkĩ gĩtũmi? Niĩ ngĩtigana na maũndũ marĩkũ? Rĩu niĩ nderoragĩra atĩa? Rĩu kaingĩ ndarĩaga gwa cũcũ. Rĩu rĩ agĩũka akĩra baba atĩrĩrĩ ũyũ ndendaga kũrĩa irio ciakwa. Ndonaga atĩ ndĩ wa bata mũciĩ ũyũ. Tũkĩrehana igũrũ na baba agĩthiĩ gwa cũcũ akĩra cũcũ nganona akĩrĩa gũkũ. Agĩthiĩ kwa mami mũnini akĩmwĩra nganona ũmũhete irio. We rĩu rĩ my sister na cũcũ makĩambia gũcora. Maheaga irio thutha wa ndirica. Rĩu mokaga magacirehera na harĩa thutha magacigana hau. Macigana hau na niĩ ngauma kũrĩa nguma tondũ ndirakoma nginya mũciĩ. Ngoka ngarĩa ngatiga thani ha. Rĩu rĩ mũnyaka mwega kana mũru rĩ no wakĩmenyekire. Ngui rĩ kana nyau rĩ cikĩmenya he indo cigagwo na thutha. Tũgĩtinda tũgĩthiĩ kũhaca kũrĩa. Na irio ciraigwo na thutha. Irio cirikĩrĩrwo rĩu ngui cioka cigeka atĩa? Cikarĩa. Oi gũkĩnyitana. Arabu mamu nake akĩmenya nĩ haigagwo irio. Koguo rĩ akĩra mũthee agĩaka naĩ tũkĩona hatirĩ ba. Unaona rĩu niĩ ndĩrambia kwĩyethera. Rĩu mũthenya ũmwe rĩ ndiũ nĩkĩ ndekire ndĩ mũnini he handũ twahĩngĩcanĩte na baba o gĩtiribũ kĩu mwana mũnini. Rĩu unaona weekend ngĩthakia mwana rĩ twarĩ haha ũguo nĩ agũrĩte mũithikiri na nĩ akuĩte mũithikiri. My step mom. Twĩ haha gĩtanda-inĩ rĩ ngĩthakia mwana rĩ caitani nĩ mũru caitani agĩũka akĩingĩra gacui-inĩ thĩinĩ agĩkora mũithikiri. Gacui gakĩona mbembe mwena ũrĩa gakĩona gatirĩ na bata wa gũthiũrũrũka kagerera waya-inĩ thĩinĩ. Na nĩ baithikiri ĩrĩa mũthee ekĩte atĩa endete. Gagĩthukũthukio ũguo rĩ gakĩhata baithikiri gwa. Erirwo taiga mwana hau gĩtanda-inĩ kĩmũiga ũka.
baba he kiugo athũire ndiũĩ. Ngĩra baba atĩrĩrĩ, baba nĩ gacui kaingĩra waya-inĩ kagũithia mũithikiri kagũithia ũgwĩkaga atĩa? Baba ngũthaka na mwana ũmenyire atĩ nĩ gacui tondũ nĩ nyonire gakĩingĩra ndũngĩhotire kũgirĩrĩria na ũkona ngire atĩa? Baba ndiũĩ ũrĩa ndĩkona ngire ndahũrirwo rũhĩ. Rũu rũhĩ ndarũthikĩrĩria kĩigua ti rwa mwana nĩ rwa mũndũ mũgima wĩna akiri. Nĩ ũrĩa wagũthwo. Ngĩmena baba ndamũmenire kiasi kwamba tũikarire mĩeri ĩyo 6 ũtarĩ wa mwarĩria atarĩ anyona. Wathiĩ nakũ? Ndirakoma kũu ndiraikara kũu. Baba athiĩ-rĩ ndagĩka 10 cigĩthira araigua nyuma kũu. Atĩ ndagĩka 10 auma haha ndagĩka icio ingĩ ndarĩ ho. Baba mĩeri 6 nĩ acaba akĩnjetha. Nĩ agũgwetha? Anjetha njaga na rĩu-rĩ nĩ ambia kũigua guilty tondũ nĩona nĩwe wahĩtia. Na ndaririkana kwĩ hĩndĩ baba arĩ andwara Meru athiĩ akande Meru bado ndarĩ ona machungu. Tiaga gũte Meru? Yes. Wĩkĩte atĩa? Ndiũĩ nĩkĩ mahĩngĩcanĩte tondũ baba mũthenya ndiũĩ nĩkĩ ndekĩte. Na ndingĩririkana ihĩtia rĩrĩa ndekĩte tondũ ndĩrĩethaga ngarĩaga. Baba makĩrana wenda wega na mũtumia ũyũ thiĩ ũmũte. Ũmũte Meru? Ũmũthe anjoire tũgĩthiĩ nake no rĩu twĩ thabarĩ-inĩ ona gĩkeno kĩrĩa ndĩnakĩo na baba-rĩ, baba ona rĩu gĩkeno kĩrĩa ndĩrakena ndĩnake-rĩ, ũrĩa ndĩraigua ngĩ-enjoy-rĩ, akĩrigwo hapana ũyũ mwana ndagĩkorwo agĩka atĩa. Maũndũ marĩa eragwo nĩ kũigĩrĩrwo maingĩ. So baba agĩthiĩ akĩnjokia na mũthenya ũcio nĩguo baba ngũrĩire kĩratũ kuma rĩrĩa ahikanirie. Mũthenya ũcio nĩguo ngũrĩire kĩratũ kĩa mbere. Haya na kũrĩ o hĩndĩ ndĩ o cukuru gĩtiribũ kĩu gĩa cukuru gũka gũtiga cukuru-rĩ twahĩngĩcanire rĩu ngĩamua niĩ kabathi ndĩyũra. Wĩyũrage? He handũ he gataraca karĩ ho na nĩ hokaga mũgithi na nĩndoĩ ithaa rĩrĩa mũgithi ũkaga. Rĩu ndamuĩte gũthiĩ ndona mũgithi nĩguo ũyũ obvious ũngĩhinga mũgithi break ndũngĩrũgama hau gũthiĩ ngome ũkĩogerete nani ũthiĩ njĩke atĩa. So ndathiĩ ndakinya reri-inĩ ĩyo ndĩ cukuru rĩu gĩtiribũ kĩu tondũ umire rũcinĩ thaa 1:30 andũ me parade. Tondũ nĩ wagire thayũ biũ ndirĩ na irio ndirĩ na mabuku ndirĩkĩtie homework cukuru rũcinĩ no ndĩrĩhũrwo nĩ arimũ othe gũtirĩ homework ndĩkĩtie. Yes, gũtirĩ ũndũ njĩkĩte. So rĩu-rĩ mũtũrĩre ũcio nĩ mũritũ na nĩndĩraigua rĩu nĩ nemirwo. Nĩndĩrageria cũcũ nĩageria kũnyũmĩrĩria no niĩ ndĩraigua rĩu nĩ nginyire mũico atĩ ndirarĩa no ndĩire na Grace cũcũ ahithe kana athiĩ ere neighbor atĩ wona kamũnengera gabaũ gaka athiĩ arĩtwo mandathi na hau. So that pain yambĩrĩirie kũ-grow. Hĩndĩ ĩyo ũrekwo maũndũ maya mothe-rĩ nĩ ũrecũrania mami athire nĩkĩ? Nĩ maita maigana ndanamũria. Kwĩ hĩndĩ nginya ndoririe baba niĩ baba no nyende kũmenya kũrĩa mami arĩ no ũnjathĩrĩre reke ngwĩre kaba itangĩaugire. Ndahũrirwo rũhĩ ndiũĩ kana nĩ bunika ndahũrirwo cia matũ ngĩambia kuma thakame na maniũrũ na hau nĩho problem yakwa ya kũnunuha yaumĩire. Maniũrũ kanua matũ cũcũ agĩthiĩ kuoya nguo igũrũ-rĩ no mea rĩu njiguaga makiuga angĩheta nguo ũguo nĩ kũmaanisha handũ hau ti hega. Mũtumia warĩ hau warĩ mũkũrũ-rĩ wetagwo Wagatua na arohurũka ũhoro-rĩ agĩũka akĩmũnyita nguo akĩmũnyita ũguo akĩmwĩra ndũkagerie gwĩka ũguo akĩgũithia nguo. Nĩ gĩko kĩrĩa cũcũ endaga gwĩka tondũ nĩ arakarire. Rũmena rũrũ rũkire o rĩrĩa baba agũranire? Rĩu-rĩ no rĩu ĩyo-rĩ ĩgũka nĩgetha rĩrĩ ĩgũkua kĩũndũ kĩho mami anjĩra my step mom anjĩra nĩgetha rĩu njoke kũhũrwo rũu rũhĩ-rĩ hena handũ rũgũtitĩkanĩra tondũ my step mom anjĩra atĩrĩrĩ hena mũgũnda ĩka 1 ndĩrenda ũthiĩ ũrĩme. Ĩka ng'ima? Ĩka ng'ima ndĩ wiki. Wona warĩma mũgũnda ũcio tũkarĩme mũgũnda ũngĩ ũrĩa twĩnaguo ndagũ set free na nĩguo kũgũrĩra kĩratũ. Niĩ rĩngĩ menya kaũndũ kanini no ũguo ngĩmũria ũrenda nganina na thikũ cigana o rĩrĩ ũkarĩkia bata nĩ mbura ndĩgatũkorere. Niĩ ngĩthiĩ ngĩthondeka ũcũrũ wa mũkio ngĩgagatia ũcũrũ ngĩthiĩ ngĩta ihĩĩ cia itũũra tũgĩthiĩ kĩanda tũkĩrĩma
tukirekia muthenya uyu umwe twarikia ri tukienja nginya makari reke akinyirirwo ni riboti ni murikirie imwana cirikirie mugunda na riu ni kunywa ciranywa ucuru kwa mari habia cigana ni naigua ti ndeti na ni ndarikia wira wa muthenya uyu ungi ri akinjira turathie mugunda kana tutirathie ngimwira tutirathie tondu ni ndarikirie uranjirire ngimwira ithe ndwanjiri ndarikia ri ni ugwika atia nukugurira nginya iratu mami ri arakarie na nyitete cai akoretwo ekira cai gikombe-ini akinjira kihii giki wituaga uguku nini no ahikirie ndeiguire cai ukite atia riu ni bahati njega ngai akindeithia ngikorwo ndona ureka ngikia cai gika atia ome hindo ambajita kihii giki sijui ki ni ngigita koguo cai ucio ndwahurire maitho ni wanyitwo ni pressure increase nie muga Samson ni ari na hinya wakwa ngwicira wari na hinya na ngwicira ndiari mukinyaniru miaka ĩrĩa ati mundu ni akona hinya ni ndekorire ndamwambatiria wamunyita uguo ti kumunyita kumwambatiria ndamuhurire kangeta haha uguo mwambatiria ukimwoya na iguru uguo umunyiteire ngingo-ini okay tanjitikiria njurie kiria giki hindi yo ni uruite kana nduruite ndakorwo ndarua ni wakorwo warua ndina kindu mieri 8 hau uguo kenda na thukuru ni watigire na thukuru ndatigire nona thukuru ndatigire riu gacagaca-ini kau ga gutiga thukuru riu nona riu maundu twi nake haha muthenya koguo na andu me cukuru riu nie ri ni anjira ni anuma ni ndarakara ndathi ndimwambatiritie amba gwita kinyamu giki na ni ndi urarurire wina urugari wa kuruga ni ukajita kinyamu kiu kwanje wa mbere ndujiarite wewe who are you coke unjite kinyamu kiu what is you where do you want me to take you you want to go to heaven straight you were ready yes kumutwara heaven ndanyitirwo ni ndiyo kuria hinya waumire I never ni ndiriaktaga ona demo nini ni hari haro imwe tu ndaruite ya my sister akiogitwo na mwana kio ramugita ringi mwira ndawe kana ndi brother yao yake na nona tubangura tunoragwo hari muthia gaceke gaceke ari na bango ucio twari handu hetagwo kama House riu ri ahurite sister yakwa kaimba maitho amuria ki tondu ni amure ni amurega mwana kio ucio ni ndiari murui actually ndari kiguya kimwe kinene muno kia bara na ndiendete bara tuguka hau na mbe njoke handa ya mundu igu ni woya your step mother uguo ni ndoya mundu igu umunyiteire ngingo ha riu no unyiteire ha koguo muoyete atia no me ndiramuoya umutigitie koguo ni urahihinya riu ndamuoya ndimwerekeirie nyumba njethe kindu ndimurikirie ati na ndirathi ngimwiraga live mmoja wetu ndarahuhio muthi I wish my fafa munini muoyo yo fafa munini ariho riu riguire ngui ri riguire tukihi ni umire akikara hare haraihu erore uri ugwika arerore kurathie ndarenda kuingirira to niwe muthe na ningi ri niona cai ni ndaikirio riu niona mundu nioya mundu iguru na ndareka nini ndahomete ni ndu wakwa wa kuriaga ndamwa ndimoetie ki baba okire aturetie maru ndaguthaitha Kamau matiga muru wakwa tiga ndugeke uguo urenda gwika ndaguthaitha tu kaba ume uthie riu ringi murekia ndamurekia ri na gwitotora gwake ri akingutha ringi riu naigua urakia mwaki twakie na ndikiwe kwakia no ndiekire undu muru no kumusukuma ndamusukumire mwikero thingo-ini yuma ndauma ri ngithie ndathi riu ndina machungu tondu ndiraigua mothe no nginya ndiraita thakame na nie hetho yakwa ngoragwo ndinayo ona ndingithinjira tondu ingiona thakame nyambagia gutuika kiria violet hanini so riu ndamenyaga riu nie ndiraigua kuraga mundu ni nguraga umuthi ndarirara na actually ndaraire mucii tondu ndamuhakikishaire nona ntiga thaa ici
uguo agirio ndurira muoyo mothe riu akirwo ni baba munini weamba oe nguo uthie wambe uthie kwanyu kana ukore muthe kuria eke baba igue baba ucio ni oka mbirigiti nake Ngai no Ngai aturaga nyendete ndaiguire munungo wa baba ethabathaba tauni na gwito ndambire kuigua munungo wa baba hau baba akimenya oka direct ni agwika atia okia kigera thutha wa nyumba na ni atagati-ini kau ga thutha wa nyumba ri na ni utuku ri na ni ndi thutha wanyu to ndiraigua thamiri kinjira muthenya aroka haya ni ri ndonire mundu agiuka ngithii ngihatira gatagati ka marigo ngirugama hau ta marigo muthenya agiuka akiriuga hau thutha wa nyumba akiona gutire mundu agithii na mbere baba munini ni ahandite muti wari ho muraihu riu ri wari na honge ndungu wa mukorofia arafu hari iguru ri no wari na honge ithatu cikarire atia na ngigwa kara kianda hanini arafu honge icio ri ni ciari na tungi tuciaranirire tukahumbira gaki uratariria nginya mundu akona honge icio riu ri Ngai athondekeire gitanda kiega by the way hau niho ndakomaga hau niho wakomaga riu ndathiete ukamurengeti ugathii ukeigirira hau ndathiaga ngatigaga hau iguru na ndakomire hau wega proper muthenya ucio yo father ndanakuona baba ndaumire nginya gutire mundu umire amenyete tiga baba munini na baba kiria yatumire baba munini amenye ri ni muthenya umwe njikarite handu akienda kumenya kuria ngomaga naguo muthenya ucio ri baba ni enda kumenya kuria ngomaga riu ri baba akinjita gwake tugithii gwake bedroom baba riu munini twathii bedroom ri kumbe baba nake ni aikarire gatuma-ini athikiriria ataimite one kana ekunyona muhiuko akiona ndaingira ku kwa baba munini na akiona kuria ndaingira na akimenya ucio athi gukoma araraga ku koguo ri baba akinjuria na Kamau ri ukomaga ku ngimwira na muti ucio waku ngomaga hau iguru ati na ni matondu na ni wona gaturu yes iheho ya thaa kenda reke ngwira gutiari heho ni ndiuria Ngai anjikagira ni ndigikwira uria Ngai aoparitaga nanie no menye hindi no yothe kuri ona monabii marauma mathi kanitha makauma munyarire itu no ngerihiria atiriri muthenya uyu wahura mamu wanyu ti kumuhura ni kumunyita ni ndiamuhurire baba wanyu nioka nilikuwa namchukua tu ni mweke juu alafu mrudishe chini nimuonyeshe juu alafu nimrudishe chini so nilipo damu iguru ri baba munini nake akiona atire bata ikare iguru reke ukimucokia thi ni ndiamwikaga undu ungi ni twanyita hau yes but okay Kamau baba wanyu ni mwacukire kuonana nake after that incident riu ri nona ndaikara iguru nona ndaingira gwa baba munini akimenya riu umuthi ni mimi na huyo kijana andoka geke wega okaga kunine okaga riu eki uria kwenda so okire kiringaringa murango tondu baba munini ahingite akimera hingura murango ndamenye kuna ndamona akiingira riu eciragia ndathi kwa ciana ici ingi niguo ndathi gukoma nao kumbe ri ndi kwa baba bedroom undu uria nginya umuthi baba munini ndamenyire uria ndaumire bedroom iyo yake mena mami tondu matigire ndi bedroom magithie na baba bedroom ya iritu nona haha riumiriro-ini guthie niho nani ndi thutha wao ndi thutha wa mami haha no ngamite ati to mami anjira thi rungu rwa gitanda na ni ndamenya ndi rungu rwake ri ndi thutha wa mami magithie kuingira uguo mbere na ni ndacomoka na no me tutawa ni turia twa ngirathi koguo gatingwo na utheri muingi magithie agiceka riu baba agithie kuingira bedroom na no menya to wega ukiingira bedroom ya brother yako agithie kuingira akimera umuthi ndiraingira guku gwaku no nginya nyone ucio wi kuu no nginya ndimuru riu baba akimenya riu mwanake we wakua kiuru we aingirire magetha wardrobe gutire baba akihumuka naguo niguo ndaumire ukiuma saba ndaumire riu kuu
nego ikaranga ndaikaranga thikũ ngiona hapana maũndũ maya matiroka wega ngĩhũrĩra my cousin wĩ Korogoco ngĩmwĩra atĩrĩ niĩ ndenda gũka Nairobi akĩnjĩra kana ngũkũ-host ngĩthiĩ na akĩnyamũkĩra wega tũgĩikara Korogoco ngĩambia wĩra wa mĩkawa-inĩ ũguo nake akĩaga wĩra kwa mũtino kana mũnyaka thutha wa mĩeri ĩigana ũna akĩona wĩra Embakasi ona wĩra Embakasi ndanjĩre kumbe nĩarenda gũthama tondũ nĩona wĩra mwega no ndarenda kũnjĩ na niĩ ndirĩ wĩra gwĩka atĩ na mwĩ Korogoco niĩ ndakorire athamire nĩathire tũgĩkuo twĩ paper bag-inĩ harĩa gakona ndiĩ na thĩna ngĩikara mweri ũcio tondũ nĩtwarĩhĩte rĩu mweri ũngĩ nongana ndĩ na handũ ha gũthiĩ ndĩna mbia ndirĩ gwĩka atĩ ndiracoka gĩcagi gĩtiribũ tũraria na mũndũ wothe gũtirĩ mũndũ no mwa mũciĩ ndĩraria nake tondũ onake ithe ndathiĩ niĩ ndathire ngĩetha he gataraca handũ hau ũguo hau coach hetagwo Hasifo ngĩthiĩ ngĩingĩra hau mungu-inĩ hau nĩho waturagwo ngĩambia ngĩkoma hau so ngĩkoma hau ngĩamba ngĩrĩa ng'aragu thikũ cigana nĩ street children yayangĩ rĩu ndũngĩkoma street-inĩ na mage kũmenya rĩu nĩ maramenya hena mũndũ ũngĩ ũrakoma ha koguo nĩ maramenya nĩ ũmwe wao nĩ somebody ũmwe wao matigũka gũkũ-harass aca matikũnĩ-harass njamba ĩmwe nĩyo yambĩirie gũthiĩ yathiĩ Dandora harĩa mũkuru igoka na reject cia biscuits na cia masoda ma Coke mafanta ũguo agoka akandehera mũthenya ũmwe okire akĩnjĩra atĩrĩrĩ before nyingĩrĩte hau ndariganĩrwo nĩngwandĩkwo wĩra wa ng'ombe gũtuĩra ng'ombe o hau Korogoco na ngaingĩra wega biũ ngambia gũruta wĩra kamũthenya kamwe gakiumwo nĩ ngoma akĩnjĩra atĩrĩrĩ wenda nĩgetha ũtuagĩre mahuti maingĩ ũkanguonĩra mũndũ ekaga tũgĩthiĩ ngĩikara thĩ anyonie akĩhengere kĩnyamũ kĩarĩ ho kĩarĩ kĩ-black kĩiganaga ũguo akĩnjĩra no wagucia pabu 3 ici nĩ kĩmũthogoto ona wothe 3 kengwĩre ũgũtũgũta mawe ng'ombe icio ciĩ hau 6 ona ti wĩra ima nĩguo sawa mũthenya ũyũ ũngĩ rũcinĩ tondũ nĩ mawe agucagia akaruta wĩra rĩu niĩ mũthenya ũyũ ũngĩ ngĩmenya rĩu ngĩmwĩra nĩ ũndeheire kĩnyamũ kĩrĩa akĩnjĩra wenda gũkorwo kuo no reke anengere thiĩ kagucagie ndarĩkia kĩrĩa nĩ ndarĩkia gũtũgũtania gũkorwo okĩte niĩ ngĩthiĩ ngiuga rĩu nĩ rĩu ngĩgambia anjĩrĩ ndigakirie tũtatũ na noguo wagĩte hakiri ciakwa cikĩarahũka cikĩnjĩra atĩrĩrĩ my brother mũndũ arĩkia gwĩka ũguo nĩakoma nĩgetha kĩrute wĩra nyaraga konia ngĩgabanga thĩ nĩgetha mũndũ ndagoke kuoya banga nĩ ndirikanaga kwarĩ thaa ĩmwe nona kwĩigua waiguire thaa cigana ndiakomire mũno aca tondũ ndakĩiguire thaa 11 cia hwaĩ-inĩ kuma thaa ĩmwe tũtatũ ingĩagĩkĩririe ndwakĩririe ingĩakĩririe ũngĩakĩririe mũthenya wĩra wathirĩire hau ng'ombe ciana nĩiguo cirutaga iria citinona kĩndũ so nĩ ndacoka harĩa ngomete rĩu nona ũrĩa no arandehera mũthenya ũmwe akĩnjĩra atĩrĩrĩ ũkanguonie kũrĩa ndutaga indo ici tondũ rĩngĩ nĩngaremwo nĩ gũkũrehera na ndĩkore ndirĩ haku kumbe nĩ preparation yanjĩkaga akĩnjoya akĩndwara mũkuru akĩnyonia mũkuru akĩamba akĩndwara matinga-inĩ akĩnyonia ma excavator ũrĩa mekaga macio bulldozer ũrĩa mahuragia wĩra wao nĩ kũrogota ma plastic magĩkĩra na macuma marĩa mekwana na macuba ũguo so agĩcoka rĩu akĩndwara akĩnjĩra ithaa rĩa ngari icio gũka rĩũkaga thaa 8 koguo ngĩenda rĩu kuoya biscuit icio kana kĩna ũmenya towe wiki kwĩna andũ aingĩ haya wenda biscuit icio wenda kĩ na soda ciũkaga ithaa-inĩ rĩa thaa 7 thaa 8 nginya thaa 9 citikĩragia hau so rĩu niĩ ngĩambia gũkopu atĩa ũguo rĩu ndĩrĩ hau gacagaca-inĩ ĩyo
ngĩambia kuona kĩrĩa nĩ kũroka mamĩciri mairio maya ma airport haya mairio ma mĩkawa manoka kũdampwo kũu tũkĩambia kuoya na njana ingĩ rĩu tũgacũnganĩrĩria tũraria ũhoro wa mwana wĩna ithe gĩcagi tũraria ũhoro wa mwana wĩna ithe na mwana wĩna ithe wĩna brot Nairobi ithe wĩna brot Nairobi ena raini ta 8 ũguo cia mabati na raini ya gatagatĩ ya mabati ĩngĩ na ĩngĩ ya thutha nĩwe tũrarĩria ũhoro wake ati sawa ũcio nĩwe tũrarĩria ũhoro wake so nĩ ũroya mairio ma airport ngĩambia kwenderia andũ a ngũrwe na andũ a ng'ombe mũkoya mũkenderia andũ a ngũrwe rĩu nona ngĩambia rĩu gũsave kahora ũrakoma harĩa ndaraca-inĩ o hau gacagaca-inĩ ĩyo rĩ tũgĩcongoirana na mũndũ ũmwe no ndatũraga njĩraga mũndũ angĩahĩtĩria ndatũra ndĩmwĩraga atĩrĩ wewe utajuta wewe ni majuto utakupata ndiarĩ na gĩthweri kĩngĩ ndaoĩ mũno rĩu ndaragia gĩkũyũ kĩingĩ arabu rĩu nona gĩtiribũ kĩu nĩguo kĩrĩa kĩarĩ igũrũ andũ aya aitũ nĩguo marĩ igũrũ koguo rĩ rĩu nao maranjitigĩra tondũ nĩ marona kĩ utajuta arabu ngaria gĩkũyũ mũthenya ũmwe mũndũ ũcio akĩndakaria ndamũgũthire igũtha akĩringĩka kĩona tondũ ndoraga mũndũ hau niho rĩtwa rĩakwa rĩa mbere rĩumĩire daktari wa majuto tondũ rĩu ndameraga wewe utajuta na ndakwĩra utajuta hakika utajuta no ndiarĩ mũgiti na ĩgĩkinya nĩ that point ya atĩ nĩ ngwĩka ũndũ nĩ kũmaanisha nĩ twaingĩrana handũ horu so niĩ nĩ ndambia kwendia nĩ ndona mbeca nĩ twakomborana nyũmba na njamba mwauma harĩa gĩtaraca-inĩ na itaimĩte ndaraca-inĩ rĩ nĩ ndambia kwaga njamba ĩrĩa ya nyoni yanyonirie na nginya ngĩambia kũgĩa na tens nĩ ndoĩ harĩa akomaga athondekete kamũtĩ-inĩ agekĩra maratathi nona tondũ onake arĩ o street boy yes nona rũĩ-inĩ haha rũĩ-inĩ rĩ nĩ harĩ mahuti makũragĩrĩra so athondekaga na towe wiki kwarĩ na angĩ rĩu rĩ we arĩ mũrũrũ nĩ arwarire nĩ heho agĩthiĩ kwa best yake o tũnyũmba-inĩ ũrĩa tũrĩ kũu agĩkora best yake nake ndarĩ kuo ndoĩ kũrĩa athire akiuga atĩrĩ tondũ ndirĩ na hinya rĩ ndigũtinda ngiuma haha rĩ kenjikare oro haha rĩ nĩgetha best yakwa rĩ oka angore nona rĩu rĩ niĩ nani ndĩramwetha harĩa niĩ njũĩ ingĩmũru rĩu naho hatirĩ mũndũ koguo nani ndambia gũkoma ha harĩa nake akomaga nĩgetha nake oka rĩ angore ndĩmũrie ka ũrarĩ kũ nĩgetha wona agĩũcoka na niĩ njoke harĩa ndĩgĩkoma thutha wa thikũ cigana tũkĩigua he mũndũ ũrarogotirwo na hau kĩanda akuĩte nĩ ahotirwo nĩ heho so tũgĩthiĩ kũrora ngĩkora nĩ best ĩrĩa yakwa so hiyo kitu iliniuma no nĩ ani prepare akĩnjia atĩ ndikũhota gũkũrehera maita so rĩu nĩ twambia ndambĩrĩria rĩu life ndambĩrĩria rĩu kwendia ndambĩrĩria kuona mbeca kĩoya best ĩngĩ tũgĩkomboranĩra korogoco tũgĩkombora kanyũmba kamwe hau twakomboranga magana maigana magana 3 anga 5 tũgĩikaikara tũkiuma hau niĩ rĩu ngĩtiga ũcio hau tondũ ndonire ndarekũria ngĩthamĩra Kariombangi North rĩu ndambia gũcenjia ũrendio irio iria o icio rĩu ndambia gũcenjia rĩu ndambia rĩu gũka rĩu ndambia rĩu gũtũmanaga tini ndĩraruta no nĩ ngũthiĩ kuo kuona site ũrĩa ikarĩte ũguo maũndũ ta macio ũguo no andũ nĩ manjũĩ hĩndĩ ĩyo ndĩna rĩrĩ ndĩna mĩndĩga ĩtahana mĩndĩga nĩ ici mũciĩtaga rasta rĩu hana rĩu no ngĩanyonire ona wĩra mĩndĩga ya biũ gĩkĩ nĩ kĩmũitũ na kĩaragia gĩkũyũ gĩtiaragia gĩthweri nĩ mũnyamũ ũyũ nĩ mũnyamũ wĩho we ũguo ngĩthaka na mũnyamũ ũyũ no ũthengie atĩ harĩ na hinya aca nĩagũkũnina tondũ no kũrĩ o kaũndũ twekaga tũndiru ngaigĩra andũ indo ciao magoka magĩthiĩ wĩra makoya no we nĩ warutire wĩra aca niĩ ndiekorire ndingiuga ndekorire no ingĩakinyĩtwo nexted nĩ ingĩekorire yes so na baba wanyu arĩ o mũciĩ na baba arĩ o mũciĩ na gũthũkia mũno no maraheo ndũmĩrĩri ũrĩa ũreka mũrarekereria mwana nĩkĩ kũrĩa kanitha-inĩ mũrarekereria mwana nĩkĩ kĩratũma your sister nĩonagio mateso maya mothe my sister rĩu ndiraria nake my sister nake to nĩonire ma challenge so ndahotire kũgĩa na life ya gwĩcaka we mwene o mani na kũhika
ehere kundu kuriku. So riu niyo nyonaga ta kihiko giake gitiari na kumana na kuhika ni tondu wa situation iria ni kuroraga oragira situation iria ikuo. So my sister riu ni athie riu mundu ekivyake ni gutire mundu ahurira na mwa mucie cucu aturaga oragia riu baba ri ni ambie kunyitwo ni tha ni ambie kuria mwana wakwa athire ku u ni mwaka wa keri ndainukaga na ndarahia riu ri ndaigira embakasi ndaigira Kariobagi ndona ndirenda gucenjia life riu ndirenda kugia na another life na ndambia recruit andu marirutaga wira uriku uria tondu nao mari situation ini so riu ndirenda gucenjia completely life itself. Gucenjia ni ukwenja mindiga yes riu nigetha njenjie ri yambagiriria na ki na guita njwiri ona ndamitire na ruo na maithori tondu ndariraga aria wenjeirwo wariraga uguo maithori ndariraga niki Ngai ndariraga uguo Ngai ni akuhete mindiga ta ya Samson na ndari na kikosi riu ri riu no ndamatiga na we ni uguthuma ndire we niki yakore ni guguteithia na kutigana ngacifu no because kiria kingituma ndire ni tondu riri thaici kwina mwana uragerera such a challenge toguo ringi ucamanagia nake street child Nairobi na muciari wake mucie ti ati matire mucie no ithe ni aujugirwo ni mutumia ahikirie kana mutumia ni amuteire to ni ahikio ni muthuri ungi. It is so sad. Riu ri no kamuturire kega tondu no coaching ndia ruo muno yoma coaching ingi ni cire pain tondu ungituiria life ira mundu ageragerio ndobati kugerera no ukokana wagerithirio ni ndauma kiria Kariobagi ndaingira embakasi handu hetagwo kiria Jua Kali ndambia guikara hau uraruta wira uria o ucio no gurahe gia kuria no riu ndamua ndenda kurekania na anything to do na Dandora tondu Dandora ni anyingiritie handu ndatubia gutuika ginya suspect kuri maitho ma thigari though matire na evidence so riu ndamua sasa ni kuchange ndamua kuma riu ndacoka embakasi gicia muturire ni ukuhutha ri muturire ritoha riu tondu ithindi atigana kuria ndirenda gucoka nduite matwi ndiracoka ku ndambia riu ni thomeire kinya driving ni jikite driving yes ni jikite driving kare guthomera athomera na wira uria kare guthomera ni kwirutira mta wathi ukahura baru hau Dandora hau ukahura baru igire uguo kaheo ngari hau uguo kero nyinokeria ngari iyo kainokia tondu ni hare ikomaga ndorera ngari ka wash ngamwira dio yakanjira ni ukumenya yuke guthaga ngari ingi niguo ukumenya riu ni undu wa kwirwo uguo kamenya wa guthaga ngari ingi no kuri riu handu ho uguo ri no nginya ukorwo very keen uguo niguo ndamenyire ngari haya ngiuka ngigitha kuria ndathakire ngiona marua na ngiingira ki na riu wamenya gutwara piu no ndikuingira sector ya kiria ya matatu ni ndaregete ni ndaugite ndikaingira sector ya matatu tondu sector ya matatu bado kuna somehow igutua kaundu kangifani riu ni ndaregaga ndaigua thamiri yako ni rarega ni ciragucania ndirenda guthii kundu kuriku riu ndembakasi ri ndona kawira ka cukuru private gagutwaraga ku ciana Riara Consolata na ingi Kianda na ndambia kuruta ndaruta mweri wa mbere mweri wa keri mweri wa gatatu ri ni kwandikwo ndereba ungi ni muikamba ni ambia guthiira ni ndatiga wira mweri wa kiria first term ya April riu ndina mbeca nginya handu ndatunyirwo mbia ni mwene wira riu ni ndaumite Jua Kali ngaingira handu hetagwo Murandi ndaingira Murandi kwao ploti yao ya baba nikuo waingira nikuo ndaingira baba araikaraga haraiga kona ni uwi ni yake na ni ndaikara ku muromo-ini ni uwi ni yake ndamenya ni yake we ni uwi ni waingira tondu ni ngiingira ri ni nderirwo ploti no ni ya mukurino witagwo na ngimenya ucio ni baba Waraikara hare mwisho na ni ndaikara ukiingira niguo uramenya nyingirite tayari uingirite niguo uramenya ni baba wanyu kiatika gioka gwika atia gwitia mbia
Nina ndaikara ndina wira na baba nie uti andu mukona ai ni athie na wira wake ndathukia murango na ndauthondeka ndi thiini na ndija ndungimenya so ndaingira ndungimenya ndauma ndungimenya rwimbo rwatura 24/7 no thitima ciurire ciora ni sawa ni rukuhora no gutena kwina thitima kwi mundu na gutari rwimbo kwina rwimbo ame riu gipindi kiu nyumba cia mabati andu mendete gwikira manegene no riu ni ndekira medium so twaikara muthenya umwe ri kiatika kiona maritwa maya ri marariana to ni urihaga ni ndihaga ndindaga kuriha nyumba agithii kwi muthe akimuria atiriri ni ukoragwo na son akimwira etagwo atia fulani na haha ri tarora mpesa ino akimwira namba kire yake aikaraga ku ndirikana muthenya umwe baba athaithanire murango-ini ndi thiini na ndingihingura ucio murango athaithire ta mwana itikira tu uhingure twaranirie ukimenya nani ndaigua baba apologizete ever in my life hedio niguo apologize muthenya ucio niguo apologizire ngihingura no itanahingura ri ni ambite gatuma cucu na guka mwire itu ndenda kwaria nake mwire itu ndina mahitia na ni nihititie na ni nguga ni sorry ni njwira guthiete na oni ndi kichwa tutapelekana si uliamua tutapelekana baba ri baba githia kiruga ni ndikanaga marugire mucere utukanitio na spinach orire irio cia hea ri tamiri yakwa ikirega kuria irio icio na ikirega guikara hau kira baba ndainuka ndathie toro ucio niguo muthenya uria baba aririre maithori tonu wa mwira ndukuria ngimwira ndikuria na ngimwira baba ndaigua ndi sawa na ndiraigua gukoma ndathie toro baba kijure kari hitire kuria ndekire ngimwira baba nduhititie no ndikuria ndenda guthie gukoma na muthenya ucio noguo ndathamire nyumba iyo ati muthenya ucio noguo ndathamire mastokagira nyumba iyo open ndathama na ndathie kanyumba kangi na hau no matiamenyire ni naku matiamenyire riu ri Ngai no mwega tondu riu ndambia ni ndagire wira ndaga wira ri ngihingirwo nyumba riu ni ucoke haria ha baba weka atia ndahingirwo o kuu muradi iyo nyumba citakorwo ci ndiku no ku ndakomaga ngathie ngaikara thi nginya gugakea ati yeni ugikoma uguo yani thina urakuma ugagucoka ni riu ndakomaga atia tondu riu rucini ri gwika atia nguthie ku ndire na gia kuria ndire na gia kuriha nyumba ni hingirwo ngeririe guthaithana ni aregire kuigua riu ngiuria ciuria njoke gwi baba kana njike atia ngiuga no we ndiracoka gwi baba ithe matia trainire ngoro ndi hard boy ngukorwo ndi hard nginya thaa ici tondu riu ni na umenye kuma baba hikania ni ndiwe baba kuhe gwake njire baba ndenda 10,000 ndangihe ona thaa ici turaria nawe na ona ngigua ndeto icio ndingigua thoni ona thaa ici ngiaria nawe but my step brother kana my step sisters mangitia no marionerwo acio ni maheagwo me and my sister ona tungitia tutingionerwo tukwirwo gutiri tukuinirwo rwimbo rwa thina up to date Ngai uguo ndi tanjira atiriri Kamau how did it end mathina maya mothe how did it end no twathire na mbere so Ngai agiuka agitema tu njira ngiona wira Karen wa ndereba na ndona wira Karen wa ndereba ri ni based on connect ri ngiambia kuruta and now haha niho riu the sweetness no riu itoeka niho kuingira tukabe kunjira oro wa sweetness niho kwambia ni utwarire thi yake ya muno ndirenda kwamba kuigua sweetness ndira gukweheria tondu ingigutwara makiria ri kuri ona kungi ndirarenga reka turire ore bwe turiki kuri ona kungi ndirarenga tondu ndigutiga riri ndigutiga gukoma nja nitasafa bado utasafa yes okay sawa but
tareke ngutware years later. Yes. Wanacoka kuona mamu wanyu. Now, twacoka he mami, mujiari. Mamu wanyu muguciari. Ni wacokire gukana muona ringi. Riu ri he my auntie woy. Na o hau acokera thutha no gugucokeria. He hiri twahitanirie ningi na my step mom. Gitirifu kiria kiareri ndina kurekeria. Ndathi kwiyuraga. No handu ha kwiyuraga ri, ndaiguire thamiri ranjira tembea. Ndatembeire ngikora Murang'a town. Kuma Sabasaba. Maguru matheri. Ndina uniform. Ndatembeire ngikora Gaturi. Ati? When uramenya ni kurari uhoro waku? Yes. Ndatembeire ngikora mukuro-ini wa Nyagathanga. Ngikora handu hetagwo Gĩikoni. Kwa my aunt. Hetagwo Auntie Joki. Sister yao? Ya baba. My late. Ndamwendete muno. Those ndari na andu eri tu ndendete thiini wa entire family. Yeah, the family. Thiini wa brother na sister cia muthe. Ndendete my Auntie Joki na my dad ucio munini. Etagwo Njoroge, my late, and they are all late. Auntie anyonirie akirira. Ona maguru ria marobokete ni gutembea rami iguru. Koguo ri iroruha ciekuo na ndirite. Kindu kia mbere kiari tata kunyona ndamwirire he gia kuria. Just that. Gai. Halafu. Just that. Tata nioi kuria tondu maria nini ri. Tata niwe wari the last born ya shushu. Nioi kwa mami. No ndaririkanaga specific ni ha. No ni ajiraga ni mukuroi? Ni mukuroi-ini. Mukuroi-ini. No ndoi ni mukuroi-ini uriku? Mukuroi-ini ha. Ni mukuroi-ini ha. Umenye kwi mukuroi-ini wa Nyagathanga na ni kuri mukuroi-ini wa Nyeri. So riu ndamenyaga ni ha exactly. So niendaga muno kundwara at least to nioi suffering ile ndari nacio. Agutware kwi mamu wanyu. Riu ni January na ni ndagia situation ino yothe ni ndamwenda thi kwiyuraga na ni ndora. The whole kiria term giathire cukuru. Oikarie kwa your aunt. Kwa my aunt. Reke Njetho. Nginya hakuhe Njetho wathire ku. Warire ku. Wekire atia. Ni ndethirwo na ndionekanaga. Muthenya umwe tukimaumirira. Mwina your aunt. Yes, you could tell gikeno kiria kiari na cucu. So ni mami ndiana muona. Ndwamuonire. Ndiumire ndimuonete. Ndiumire ona hanini ndimuonete. Ona haria heragwo hanyeni na marigo. Na tikuga ati tondu ndona kawira bado no guikara hau. To date nduri wona mamu wanyu? Ndire riu hau ni guka ho. Ni uguka ndige kuruga. Botige kenderama ya bei-ini rwimbo. Wana ya guthwo ri uhota kurugania nayo. Ndige kuruga mbere. Ndi kuria korino riri makina mainaga opposite. Andu me iguru wethi. Andu me thime. We iguru. Riu ndahota gukonde iguru methi. Yes. Riu ri Botige reke twambe turikie kurira. You that is enough. It is enough for the day. Ni no guikara. Ithi ndiona Karen. Ria mbere. Bado no gufutwo. Waruta wira Karen. Yes. But before that, ndambia guthi kanitha. Wale wa mùtumia fulani. Riu haha niho ngucokera mucii. Ruhana ta ngucokera mucii. Ndona ri mùtumia uyu ri twathie twatungata wega akenaga tondu ndi ndereba wake koguo ni aramenya tugithie mission ndegwika atia. Ndegutwara. Ni muiguaga story ya energy harvesting. It is real. Ni no gana ndiki uyu no tungata. But kiria Ngai amurite utuike ri no gatwe. Ni ndiciende kigara-ini ndi steering-ini tondu ni nyendete driving muno. Na party yako ya muturire ngwiciria ni invest muno na anything to do with adventure, all those. So ni twambia utungata. Ni nje utungata. Gwikagwo na guthiaga ona. Turi utungata. No wora mukua. Mùtumia nyenda. Ni akwenda. Ni mama Kiwinya. Ni mama Kiwinya. Ni mutungatiri munene. Niambia gwika atikiria arenda tuthiage nake muno. Turieri. Ni kwambia kumira to maundu. Atia. Ni arenda kuhutia ngari-ini. Ngari-ini kona ni ajigera guoko hange thithi mukoi. Na hindi I'm innocent.
Mwathani agocwo. Hallelujah. Amina. Maundu maya ndumoĩ. Gũtirĩ ũndũ njũĩ, ndiraithĩrio nakĩ. Ona ũngĩnjũria cia igũrũ kana thĩ, ndiraithĩrio nakĩ. So mũtumia rĩ nĩ take advantage. Rĩu rĩ, mũtumia ũyũ ndikana he handũ akinyire, akiona hinya wake ndũrahika atĩa, ndũrahũthĩka mũno. We ndũrainainio. Ona wahutio ndũrainaina. Akĩrwo ũngĩenda kwamũkĩra kĩrĩa kĩ thĩinĩ wa mwana ũcio, no mũkomire nake. Now the battle was ekũnyambia ha na ekũrekereria ha. So akĩnjũria kana nĩnyuaga, ngĩmwĩra kũnyua rĩ no nyue. Do you know ona ũmũthĩ ũyũ ona ingĩnyua nditũgaga na ndirebaga. Niĩ nĩ nditikanaga ngũrĩire njohi, ngũrĩire nyamũ yetagwo Napoleon. Ngĩkunda Napoleon, andũ arĩa moĩ hĩndĩ gĩtiribũ kĩa Napoleon yaumĩra, niĩ ndiarebaga, ndanyuire mũzinga ndĩ wika. Na ndwainainire. Ndiarebire. Ndahotire gũkũruta kĩrĩa wĩna. Ndĩo twĩkũ? Twĩ handũ hetagwo Chogoria. Chogoria? Yes. Nĩkuo mũthire date? Tondũ rĩu wenda outside the perimeter, kũrĩa toĩkaine na kũrĩa andũ matangĩmũyũkia mũno, nĩgetha rĩu wĩra wake ũkamĩrĩke. Rĩu rĩ nĩamenya rĩu haha ngũringa yothe energy ngũmĩoya yothe. Yothe. Ngai nake no. Wekire atĩa? Niĩ rĩ, Ngai rĩ, Ngai ndarakaga. Niĩ nĩ ndathiĩ na nĩ ndanyua. No thamiri ĩkĩrĩũka, mũndũ ũyũ hena intention nayo. Ngĩambia kũ act. Ũrenda to act, I'm a good actor. Ngĩambia gũtũga. Akĩmenya kameiva. Kameivana. Did you know taingĩrire roji ngĩkoma? Ku. Ta kĩrimũ. Boom. Ndagũkũka atĩrĩ, ndagũkũnyita kĩa hinya. Egũkũnyitĩra kũ? Wĩ toro. Rĩu he mathaa marĩa gũtirĩ mũndũ ũrũme ithaa rĩu ũtaripotaga news. Kĩroko. Thaa-inĩ ya thaa kenda hau thaa ikũmi-inĩ. No nginya ũrĩ report. No nginya ũrĩ onania sign. Mũndũrũme kamiri. Ndiroĩ thaa ikũmi na ĩmwe nĩcio thaa ikũmi ciũkaga. Gĩtiribũ kĩu rĩ nĩho rũgano rũkagĩra. Nĩho iguaga no wandĩke news, no ũregister na no wĩkĩre sign, no wĩke ũrĩa wothe ũkwenda. Rĩu rĩ amenyire gĩthaa kĩu nĩkĩo egweterera nĩgetha eke atĩa? Ndibote. Nĩgetha ndariboti rĩ, we gũkorwo prepared, ejiprepate, no andĩke ekĩre mũhũri. Description is home. Nĩ anyita. We korwo nĩ wathomire ũngĩandĩkaga mabuku. Nĩwongĩrandĩka set book. Rĩu rĩ mũndũ wakwa rĩ agĩeterera ũriboti. Ũkĩaga kũriboti? Nĩ ndaribotire. Ndiagire kũriboti. Rĩu rĩ akĩmenya rĩu hĩndĩ nĩ ĩrĩkũ? Nĩno. Ngai, can I tell you? O rĩrĩ ndariboti rĩ nĩokĩra. Na nĩ harĩ kumbe we nĩ egwĩprepate we mwenyewe. Eharĩrie kũhũra mũndũ. Agĩũka rĩ thitima ikĩũra. Thitima nĩciekire oriri kĩmũndũ kĩa ngathĩti. Kĩu kĩmũndũ kĩa ngathĩti itikoĩ kĩega. Oriri ndathiĩ gũkinya harĩa rĩ gĩkĩ kĩambĩrĩirie kuga haro. Niĩ tiga kũnjũraga. Atĩ kĩmũndũ rĩ gĩkĩingĩra kĩa ngathĩti. Ũhoro ũgĩthira. Ngirobu na tawa ũgĩthira. Ithe ndũrona no ambie kũra. No ũyũ nĩ wora. No ambie kũra. Ũkageria gũkorwo ũkire ũgũtũ wa waste energy. Onaguo nĩ wanyitwo nĩ kĩmũndũ gĩa ngathĩti. Ati gũgĩkoma na gagĩkoma akĩgeria gũkahuhĩra gakĩrema na do you know akahuhagĩra akaripoti. Athiĩ we akahuhĩra akaripoti. Athiĩ
Rĩu rĩ akĩrwo atĩrĩrĩ nao rĩu tũkiuma hau I disappointed no ndarenda kũnyonia tũkiuma hau nĩgetha ende kũ test kĩrĩa gĩ thĩinĩ rĩ tũgĩthiĩ mission handũ twathiĩ mission rĩ it was real truly na nĩ arĩ na Ngai nĩ ndirikanaga nĩ twathire kũndũ Gĩthumo kũruta magongona na twathire tũrĩ andũ 7 twĩ cienta-inĩ twarĩ arũme erĩ acio angĩ othe marĩ atumia twathiaga kwa mũndũrũme ũyũ kũruta magongona tondũ mũthuri ũcio arutaga kĩrĩa athia kũgĩa mũtumia wake o nda aka miscarriage so kwarĩ na kĩgongona gĩetagio gĩa thakame. Did you know thĩinĩ wa ngari ng'ima tũgĩcoka I was the only one who was not affected. Nginya ũrĩa mũtwarwo arĩ affected. Nginya ũrĩa mũthuri athia kahinda ga thakame. Nginya ũrĩa mũruti igongona. Nginya mũruti igongona nĩ ambĩrĩirio na agĩkũruta thakame. Rĩu tiga rĩu na mũtungatĩri na tigana na ũyũ athuguma kĩrĩa thakame na kĩo nĩ kĩrĩa nĩ period cia kawaida. Aya yathia ta maĩ. Nitatiga kũhe ndeto icio reke cikinye hau wacha zifike hapo. Acio ciathia ta maĩ. Reke ikinye hau tafadhali. So hau nĩho amenyeire ndirĩ mũndũ wa kawaida. Na niĩ hĩndĩ ĩyo rĩ kĩroho-inĩ ona ndiũĩ ndĩ mũndũ ũguo kanitha thiaga kanitha tondũ nĩ kũrathi Sunday nĩ kũthiaga kanitha. Nĩ wacokire kuma kanitha ĩyo? Rĩu horera nĩ wemenyire ũkiuma? Mũthenya ũmwe wa mĩthenya ngĩrwara. Ndarwara rĩ ngĩambia kũigua heho. Mũthenya ũcio nĩguo ndamenye no thiĩ gwĩ baba. Baba kumbe nake ndarĩ wĩra. Nĩ abutirwo wĩra. Arĩ o nyũ? Saba kana? Arĩ o Nairobi. Nairobi. Baba rĩ mũthenya ũrĩa ndaingĩrire gwake baba akĩona wĩra. Koguo baba yamaanisha kĩ? Ndagũikara kũ? Kũ. Nĩ athiĩ. Athiĩ kũ? Wĩra wa Nairobi na Mombatha. Na gũthiĩ Uganda. Na wewe mũrwaru. Na niĩ ndĩ mũrwaru. Ndĩrahara ũgatema. Ndaigua mwĩrĩ ũiyũrĩte ũrugarĩ. Baba kĩrĩa ekire erire mũtumia warĩ neighbor broti ĩngĩ hau rugagĩra mwanake ũcio ũcũrũ. Nginya maũndũ magĩra. Niĩ ndatũragio nĩ ũcũrũ 1 week. Ngĩtwarwo my cousin ũmwe wĩtagwo Tani agĩũka akĩnjoya akĩndwara Mama Lucy. Cindano ĩrĩa ndathecirwo rĩ nĩyo ĩyo yanjũragire. Ndarwarire maita marĩa ndwarĩte. Do you know what happened? Niĩ ndiramenya nĩkĩ kĩrandĩa. Magical test. Otherwise, ora. Wana toto? Toto arĩ tũrema twa kũrutwo thakame. Tondũ meciragia nĩkĩ? Ndĩna mũrimũ o wothe. No rĩu gũkũ Mama Lucy rĩ mathimire makĩona TB ĩ kũraihu kĩrĩa mĩrimũ ĩrĩa ĩragwo ĩ kũraihu. Ũguo mangĩmĩcogotha no gũkua ngũkua. Rĩu hau nĩho gwatũmanirwo mũciĩ rĩu. Notice clear akua ona inyuĩ no mũgũ kwambia kũmũgĩra ũmwe kwa ũmwe. Ndũmĩrĩri yauma kũrĩ ũ kanitha-inĩ kũrĩa cũcũ athomaga. Cũcũ nĩ ahũre thimũ ihenya mũnjũragĩre mwana. My step mom hau nĩho aingĩrĩire. Agĩũka akĩnjoya akĩnjũria ũrenda gũtware gwa cũguo kana gwakwa. Ngĩmwĩra ndwara gwaku nĩgetha ũkuĩre gwakwa maugage nĩ ndakũraga. Ngĩmwĩra kũu nĩkuo ngwenda gũkuĩra okorwo nĩ gũkua nguĩre kũ nguĩre kũu. Nona within 1 week ndaiganaga ĩmwe. Within just 1 week ndaiganaga ĩmwe kũrwara. Ndathiĩ ngĩtwarwo Nyahururu thibitarĩ. Rĩu gũkũ nĩkuo iroma ici cionekanagĩra. Ndagĩtarĩ aratheca eka gĩthimi akona gĩti kĩega akagĩra ndagĩtarĩ mwenzake. Akona gũtirĩ gĩthimi ageta ndagĩtarĩ ũngĩ. Ndathecirwo nginya ngĩmoria ĩke mũtũmĩtwo mwĩke atĩ thakame yakwa. Rĩu niĩ ndĩramoria makĩnjĩra tondũ tũtirona mũrimũ na tũreciria kũringana na ũrĩa ũhana na condition ĩrĩa wĩna mũkingo kana TB. Tũra suspect mĩrimũ ĩyo ĩrĩ wĩna no gũtirĩ mũrimũ ona ũmwe ũronekana. Rĩu rĩ nĩ ndatiga ndambia kũimba nda. Rĩu haha igũrũ ndena igũrũ. Rĩu nĩ imba ĩigana atĩa?
Riu haha he sawa no ha iguru heki gutiri kindu ingiria ndacokio mucii muthenya umwe ngithii riu ndoka kuruta thakame ya mukiha nigetha kumenyekana niki mundu ungi wahanaga tani na nikunyitanirwo okire akiuga ona haria ndirathie uyu nderikia na nie gwitwara ndiretwara ona gutinde kwa atinde so weka ugithimi ri ukioneka ndiri na murimu gicokio ku mucii now the game starts. Okay, kama ujitikiria nguharakice niki gia kuriaga ndariagwo ni riri riu niho ngwenda kuingira muthenya wakwa wa mwisho ri nginya nie ndona ni gukua ndirakua ri mutumia uria ri kumbe nio mathire gwika iondu. Mutumia uriku uria muhunjia uria tondu riu ni aremwo ri tondu ni aremwo riu ni maundu maria mothe areciriria ri riu arenda kuhuthira forces nigetha nie ngue ita njira gutiramenyeka niki kiandia. I remember that night, it was on Saturday. Nie muthenya ucio nderire mam thii munjethere borithi muthii mumeti nyama ya mikebe nigetha ndie yo na ngima. Borithi irokanira hana nyama ya mukebe kwi nyama iria cia mikebe okorwo ta cioi kana kwa jeshi ugithii kwa jeshi muno ni kuri riria matumwo ithaka-ini ndanyita mikebe yo nyama yo riu ngioka ngiria na ndarire my step sister haha na my step brother haha riu manjindorera to matimona ngiria muthemba uriku so mastukiire tuikarite ũũ nyamu itagwo njuru ni ndu njuru ri ni gibibia kieho kinene kigana ruhi kiari na mithia minene gukira ciara ici ciakwa kiahitukire kuma hau giuka maguru-ini makwa gikihitukira hau rungu omoirio maguru mao magitiga makwa nie ndia tondu nie ndikena hinya wa kwioya yes muthenya ucio ngiuga ndigũtinda ngikoma gwakwa ngukoma kwa mami so ndathire gukoma kwa my sister bedroom ya my sister to kwa na gitanda kingi extra ri my sister kio komako riu gitanda ya sister yakwa ri bedroom ya sister yakwa yagomanite na ya my mom na ewe kiare kando riu ri nake best yake agioka magikate matuikarie muthenya ucio to ni uroneka ni uguthii my brother ri nake ri ni auga ndegukoma gwitu egukoma ku giti-ini kende maherukano i kemakene ekematheke Ngai no mwega ni ahuthirie my step mom my mom akiona gikuo onirio gikuo life onake ni guthia arathie mama akiambia kuhoya uyu urakunyaria uyu step mom riu nona riu ni tuikarite miaka mingi koguo tutionanite riu ni ambia kuhoya akihingithia gikuo atiriri mundu gwitwo Kamau yes tondu riu ndikwenda tuhahure ndirahahura ni wacokire nikio wi haha ni wacokire kuhona yes so after that night so utuku ucio ri kumira icanga icio ri mahoire very early in the morning gwatumirwo munabii agioka makiru mahoya maria murahoire nimo maracokirie mundu uriku uyu mwe to ni gukua araku na riu hau niho twamenyeire wega kiria kirandia ni uradia na kuma hau araninire wiki akihinga kanitha mutumia ucio yes haya reke ngurie kiurio kiria ngukuritie nigetha tuthie waya using yes mamu wanyu muguciarire mugacoka mwananire ku mami ri augo ndina miaka mingi we mundu mugima ri pio nginya ni nginyite stage 3 na ngauna niho mami niho mwananira na mamu wanyu niho niguo kumira riri kumira undu atiriri kwi mundu umwe woi gwitu wa kwa mamu wanyu yes muthuri wahikitie sister ya mami nioe gwitu shosho ni apasi tusuri uciarite baba wanyu uria uciarite mami ni apasi riu ri nioka gutuhe riboti shosho mutoi shosho tutoi watutoi atari ate na hana riu excitement ri ndino makurenie yauma kwi my sister tondu niwe wethwo nie ngira my sister na anjira mathiko me ma rucio
ngimwira nona macio mathiko ninyo murathi ni ndiramathie my sister we kibidi wathaithe ngimwira ngugutwara tondu waku we no ti tondu hena undu ndenda guthie gwika muri mwathi muka face rejection kwa mamu wanyu my auntie andenda gutwona na my uncles mwagira ki ni gicaga kirego giki murenda gutwonia ni inyu mwe mwana ku muragita guka mbere yo niki tutienda kumwona kundu guriku nuko we ukinyita nai ukirunda nitugwika undu aca hendio ni muonire mamu wanyu ni uria nitumuonire no uria na twamuna mami yes eho sawa no ti sawa ti sawa in terms of muturire wake ndakoretwo ikara wega but tutire na access na ni kwa runda ni kwaga njira ni twamua gwika atia kweherera tondu tutie na choice tubange muthenya ungi nigetha tugoka ni twagibangire na ona twoka bado we still face the same rejection so haikuwa rahisi ti miaka mingi mithiru yaro riu juzi nuguo muronire mamu wanyu yes tutie twakorwo na ki na that bond na mami tondu tutie twagia na full access yes wamuona waiguire atia o uria wamuonire kana ni wetikirirwo kandu netike kumuona tu how did you feel ngorori mwana no uri omwe na thakame no cirigucania you could tell this is my mom ni ukuigua thamiri ngoro yakwira ni ma ni ukuigua nginya uria ngoro irahura ni raigua uyu ni mami wanyu uyu ni we ti ungi riu ni ukinye but my question is ona akiari kumiaka yo yothe agire gutwetha niki ona ikone mahitani na babari agire guka niki hindu ndafica maundu maingi ri ona magitari ndiraria ri agire gutwira niki agire gutwetha niki nari eyumiria hanini tuthi tumwethe so still nilikuwa na ile ya niturarua ndirarua na ni mwenyewe ndireruithia tondu na nature yako ndiretwo na kwiruithagia ona ungihitiria tha ici no ukore rigi na ku blame ni ndambia ku blame niki giatuma yes so riu ni that blame that fight riu ni ikoretwo iho yes ni muri mwagia mweke wa guikara na mamu wanyu umurie ciuria icio wira wa matutire ona ni mwenye ndire tondu gutire kindu kiega ta kugia na access tondu access ni hotaga gukuteithiriria gukinyira kiria urenda na number 2 ingitindirira past ini ri no idorie bado so ona kono kuona mami na jigu ati ni ndona mami we utha ici na nitumirania na mami no kuhaiji hoya mayanko cirutha ndimere jitikiriai jakire mami handu ndire muonaga kaingi to ringi no nemone kumukora haria ekite ate haria ari nona riu nigetha ngina full access no mujitikirie ingimugurira handu ndimwakire ri kana jethe handu haria ingiona ndimwakire ri it will be better for me na my brother na my sister just that baba wanyu ni aturaga baba moyo ni muri mwikara thi ukamwira maturiria maria mothe itari mahoro wa mamu wanyu baba ndagikwira na wamuria ciuri icio nona ni acenjia nyambe gutuika mundu violent riu ri ni ungindwikira violent ndi mwana waku ri na ni ndirenda kumenya niki kiathire na mbere ri baba no tucenjie undu uyu to ni tumisaga undu ungi no ni ndamisi mami ndamisi kuona mami no gucenjie no twiki undu ungirehe kaundu kega but mutheni ni afingaga undu riku ucio na muri mwikara thi mugatheranira ngoro riu besides maundu ma your mom maruo maria mothe akugerithirie macio aca no he kindu ni kimwe ndekirire na nginya ndanera my sister kaingi ndamirire past iyo twagereire na gitumi tiari tu just in vain tondu kora yari in vain ni tha ici ngire maiti ingire handu hatari hega na kana ingire kindu kiuru no tondu aikorwo Ngai no tumite nyone macio na agatuma ngie na kuhotana undu-ini waguo ni kumaanisha Ngai ni ahete kaundu kangi extra gatari na mundu ungi o wothe na ni ahete kiheo gitari gia kawaida na mundu ungi o wothe so any fight uria baba anajika ni andi ndakua
Ũndũ ũrĩa ũrandanga nĩ atĩ waikaraga street-inĩ as a street child. Yes. Mamu wanyu e muoyo. Mami e muoyo. Baba e muoyo. Na andũ aitũ me muoyo. Na andũ anyu me muoyo. Of course. Koguo ciana iria tuonaga street-inĩ could be. Yes. Na 80% maumĩte mĩciĩ ĩna aciari. Ciana nyingĩ nĩ tondũ wa kũremwo nĩ gũikarania na aciari. Na aciari makora. Rĩu mwana ũcio akona kaba athiĩte. Kaborire. Ũkiuga mwana ũcio nĩ atuĩka street. Yeah. Kai. Haya, Kamau thaa ici wĩkaga atĩa? I'm a driver by professional. Na nĩ ndiraga na kambuni ĩtagwo on and off road. Tũndiraga na maũndũ megiĩ ngari. Hiring. Maybe nĩ ũrenda executive driver. Ũguo. Nĩ ũrenda ningĩ wauma nja wa bũrũri. Nĩ ũrenda mũndũ wa gũtwara from point A to point B. Na nĩ ũrenda mũndũ ũngĩhoka na gũgũkua to mũndũ wothe. So tũndiraga na department ĩyo. We are under our CEO etagwo Rachel na mena Paul mũthuri wake. Na kũu nĩkuo ndĩkĩrutagĩra wĩra. Nĩkuo rutaga wĩra. Yes, na ndĩkoragwo ndĩ free. Koguo no thiĩ handũ hothe ndikoragwo ndĩna kĩgiria. Haya, rĩu ũkoraga ta rĩu rĩngĩ mũndũ nĩoka nĩarenda kũmenya nĩ mũkawa ũrĩkũ ũgũkoma. Rĩngĩ nĩarenda ũmũteithĩrĩrie ũmwĩre nĩ mũkawa ũrĩkũ mwega ũtarĩ igũrũ ũtarĩ thĩ mũkawa wĩ standard. Nĩngũmũteithĩrĩria na macio. Nĩarenda kuma nĩarenda kũhũthĩra ngari, so nĩarenda ndereba, nĩngũtuĩka ndereba wake. Ũguo nĩnguma haha ndĩmũtware ũkarenda gũthiĩ Masai Mara, ũkarenda gũthiĩ Nanyuki, Mombatha, ona enda tũthiĩ Tanzania no tũgũthiĩ. Kũrĩa guothe ũraigua wĩ free nĩngũgũtwara. Nĩũkũmũtwara. Yes. Okay. Then another company ĩrĩa thĩinĩ wa joint ĩyo nĩ ĩtagwo ya Mustard. Twĩkaga shipment. Aruti a biacara rĩngĩ he mũndũ wagũra indo China arenda gũcipĩrwo ciũke Kenya. So we deal with that. Okay. Yes. Haya, Kamau ũtatũhe namba yaku ya thimũ for mũndũ ũngĩbatara services icio cia icio watarĩria. Yes. Namba yakwa nĩ 0791 500 976. Yes, 0791 500 976. Okay. Yes. Mambo bado. Mambo bado turenda kwamba kurugama wanini tu. But then Kamau is looking for somebody. Is looking for a relationship that can lead into marriage. No mbere ya ũmũhũrĩire thimũ ũkĩmwecia wendo. Wambe ũthikĩrĩrie why he's single. Koguo twambe turugame hanini tu nĩtũracoka with part 2 of Kamau's story agĩtũcokeria rĩu now. Why kĩũria gĩkĩ tũragia why are you single? Ũikare hau mũtambo-inĩ wa Metha ya Kagoni.